Riria waigua njera, undu uria ukaga meciria-ini maku ni kundu andu mohetwo na mohetwo maumitwo wiathi wao wa kwikira maundu kuona ni mohetwo. Ona oho angi makiingira njera merigagirira kuingira kundu gutari na wiathi wa kwikira undu oro wothe. Indi riu maundu ni macenjetie muno kuma thirikari yeka mogaruruku ma njera guku bururi-ini. Kamenya guku ni njera. Aya ni oho maraina mari na gikeno kinene ma ona ti tandu mohetwo. Tariu guku ni njera ya Ruiru. Thutha wa kuingira njera-ini ino ya Ruiru, ndirataririo ati ndungioha andu na wohe kiria gi thiini wao no kirishangarara oro guku minyororo-ini ya njera. Iheo iria cia guku ni nyingi muno ona citingitarika tondu ni andu a mithemba meingi mokaga guku, like dancing, twina acrobats, kwina andu a gucora, twina band, yani twina mithako. Mandate yetu ya kwanza ni kucontain watu, kuwaweka ndio wamalize kifungo chao, lakini zaidi ya hayo kuna ile reintegration program na rehabilitation, kubadilika kwa tabia za wafungwa. Wanapofungwa kitambo watoke nje wanakuwa watu wema na wakujitegemea katika society. Kwa hivyo ndivyo tukaleta hiyo program ya talent, kwa sababu ukiangalia vijana wengi ndio wanafungwa jela na wengi hawana talent ama skill ya kufanya wakiwa kule raia, na labda ndio ilichangia pakubwa wao kujihusisha katika crime. Kwa hivyo hii talent inakuja kucapture wote, ndipo wapate skills, wakitoka pale nje wazitumie. Hiyo ita reduce ile tunaita kwa kimombo recidivism, ndipo wasirudie yale makosa tena. Ihinda riria ndiraikarire njera-ini ino, maya nimo ndireyoneire. Aya ni athaki a mithako ya ngerekano aria moikaine ta acrobats. Taine uria mareyuna ngama ona no witigire wone ta mekugurara. Ona itaikeirie aini aria moikaine ta Zangarewa makaingira. Mageka kiundu tukamaka tumeroreire. Kaine nginya uria mehumbite na manama iheo iria ciguku njera ni nyingi na cia magegania.
taigua uyu muini wa nyimbo cia kiriu. Kurekebisha na haki, kubadilisha na haki, kurekebisha na haki, kubadilisha na haki. Araina rwimbo rwa kuga gutabania wikinae ti wega na andu ni mabatie gwitigira kuingira njera. Jinika mambanga kushika mapanga sifika na mada sifika na changa mazishi matanga dahisi kumanga tukana uchoke urushe mateke. Araina rukaineka. Niliweza kushikwa na nikaweza kukamatwa, nikaweza kufika magerezani, na kitu ambao mimi naweza sema jela si mzuri kwa kuwa zimefungia talanta mingi ndani hapa. Tungeweza kuomba tunapatana na marafiki wetu ambao wako huko raia na wanatufanya tunaingia kwa situation kama hizi. Sasa tungeweza kuomba sisi tumebadilika, tupatiwe another chance, tuko sawa sisi. Mimi kusema kweli nilidunga huyo complainant kisu, na hiyo kitu iliniuma sana kwa kuwa sikuwa najua naweza letwa mali kama hapa, lakini sasa hivi nimerekebika. Mimi ni kijana mzuri. Niliweza kuwa huko industry, nilikuwa nimetokea light industry area hapo Kariobangi, na niliweza kupatana na mstakiwa huyo mwenye aliweza kunileta mali hapa, na aliweza kuwa alikuwa amebeba laptop kwa bag, na kwa sababu ile tamaa niliweza kuikimbililia ile rakati, niliweza kuikimbililia ndio niliweza kujipata kwa mkono wa serikali. Niliweza kupigwa mob, lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia sikukufa. Kuri ona ndekia mohoro akwaria na aria angi ni mbica maroya. Oro amane ati o mundu gutiri utangikira nguo ici na thutha ucio agathi na mbere na muturire wake. Ngiribotera station ya Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu njera ya Ruiru iria ikoragwo kilomita 12 kuma tauni ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura. Egithe ndurakiona mena nguo cia ceceni iria mendete Inooro TV. Guoka nĩ woini wa ngita imwe makaina biũ. Aria angĩ nyĩmbo cia kũgoca maciandĩkĩte mabuku-inĩ. Afanyongerera hinya yokenera mahinya nawe tekio ngoro yakwa nĩguo magĩtĩkania mĩkuru ĩyo iraduma na nguru gadumanu baba mandigetigĩre yokenera mahinya baba nyongerera hinya yokenera mahinya nawe tekio ngoro yakwa. Ndohirwo mweri wa ĩrĩ 2025 kwĩ mwaka wa 2019 na ndohirwo nĩ mahĩtia ma kũnyitĩkana njĩkĩrĩte uniform ya thirikari na ngĩcoka ngĩnyitwo rĩrĩa ndanyitirwo ngĩtwarwo igoti-inĩ na ndiaregire ngĩthiĩ na ngĩtĩkĩra na ngĩohwo. Uniform ya thirikari ĩrĩa ndekĩrĩte yarĩ ya maitho no ũrĩa tu ngĩciria wĩkĩre tondũ niĩ ndekĩrĩte as in fan, ngĩcoka ndekĩra ngĩhũra mbica nayo ngĩcoka ngĩruta ngĩcoka mbica ĩyo ngĩmĩkĩra WhatsApp ngĩriganĩrwo nĩ ndarĩ na namba ciarĩ cia thirikari thimũ-inĩ na nĩ manjũĩ. Rĩu kuma hau nĩguo manjirie kũnitrace na nĩgetha magĩkinya nginya handũ ha kũnyita. No hĩndĩ ĩrĩa wohwo nĩ harĩ ũndũ mũndũ abatiĩ kwĩĩtĩkia, tondũ hakwa niĩ mwene nĩ kwĩĩtĩkia ndetĩkirie atĩ ti kuohwo, yes mwĩrĩ wakwa nĩguo wohwo no meciria makwa ti mohe. Na nĩkĩo ndanjĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ gũtunga nyĩmbo, gĩtunga rwa mbere, gĩtunga rwa kerĩ, ũguo nginya ũguo rĩu ithiĩte igakinya nyĩmbo 345. Arĩa marũgamagĩrĩra ohwo aya marandarĩria atĩ namba nene ya ohwo marakũrana iheo ciao menjera ithenya-inĩ rĩa gwĩka ũguo matohetwo. Ũgĩtuka matatũ igethio ciothe, ũgĩtuka matatũ igethio ciothe. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanyitirwo nĩguo ndanjĩrĩirie ũhoro wa kwenda music
tondu especially ni ukora ngigia noguo na ngita na rimwe na keyboard no mbere yo itaranyitwo ni ndahuraga mwini ta Jose Gatutura ndimuhureire ndarama nginya kundu tuthiite nake mugithi kundu kuingi muno oko ni mundu ta Wiru wa Marebe uri hura ku kwa Inoro na Kamau na timu wa Estonge ni mabeste no riu ni ndera kuongerera ndiragerio ringi ongerera ingi upgrade uhorio wa ngita na hotage kuina ni ndathire uguo ngiuzikana na kesi ya robbery iho yahuritwo aho Kasarani ari utarakinya hale maternity na iguo racokire nginyitwo na ngithira iria nginya ratorio nginya kuri uguo nginya borithi ya Gathari-ini no twagiana muno na thirikari iria yanyitire na makiria niguo macungiro nacokire gutwarwo igoti-ini ria Makandara na ndathomerwo thitango ndaregire na ngituika thie kuria Gacira ndacirire indo ria mwaka na mieri niguo ndahotire gukorwo cira wakwa ugikorwo kigwo kuma robbery no gioka stealing ngiprepare game ndio ni mundu atunyitwo ni mbeca atunyitwo ngari-ini yake no mutunyiri atunywo ni kuhijackwo na mucinga ndio gukorwo ukirumia nduthi yaku o rucini o muthenya ukiuga ati wathie wira no ndimurie ukorwo we mwenyewe ukamenya we niwe wathie wira na ngoro yaku no acio ngi ndumenya mubango uria mundu akoragwo enaguo akiuma gwake nyumba secondary nduthi ni kindu kingiteithia mundu muno makiria na tena no gikunyihirie nginya maisha maku magutura thina wa mwanani. Jua talanta, kitu ya kwanza talanta ni kitu ina occupy your mind. Inakufanya kila wakati ukue na moral na ukue jovial kwa sababu ina illuminate your mind. Hatutaki wafanye makosa sababu jela si mahali mzuri ya kukuja, hapana. Hata kama tunawafundisha sisi tunawafundisha wakienda nje wakuwe watu wa kukubalika katika society. Iyo ni tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Njĩtagwo Simon Kibe.